5, 4, 3. Thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa wĩyathi wa andĩki a mohoro, ũthuthuria wonanĩtie gĩcunjĩ kĩnene kĩa AKENYA mehokaga nyũmba cia mohoro kumenya marĩa marahanĩka bũrũri-inĩ o mũthenya. Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ KANJU ya kũramata nyũmba cia mohoro gũkũ bũrũri-inĩ yonanĩtie atĩ harĩ ũkinyanĩria wa mohoro, ceceni cia TV nĩcio itongoretie na gĩcunjĩ kĩa 47%, ikĩrũmĩrĩrwo nĩ ceceni cia radio na gĩcunjĩ kĩa 31%, nenda cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria nacio ikoya gĩcunjĩ kĩa 18%, arata kana andũ a nyũmba gĩcunjĩ kĩa 6%, na mohoro ma ngathĩti na gĩcunjĩ kĩa 5%. The whole trajectory on Kũringana na riboti ĩno, AKENYA arĩa maikaraga taũni-inĩ nene nĩo matongoretie harĩ wĩroreri wa ceceni cia TV na gĩcunjĩ kĩa 83%, makĩrũmĩrĩrwo nĩ AKENYA arĩa maikaraga taũni-inĩ nini na gĩcunjĩ kĩa 79%, nao AKENYA arĩa maikaraga icagi-inĩ makoya gĩcunjĩ kĩa 78%. Namba nene ya AKENYA arĩ gĩcunjĩ kĩa 75% meroragĩra ceceni cia TV nĩ ũndũ wa mohoro gatagatĩ ga thaa 1 na thaa 4 cia ũtukũ. RIRI gĩcunjĩ gĩa 9% kĩa AKENYA meroragĩra TV gatagatĩ ga thaa 10 na thinacara cia hwaĩ-inĩ. Riboti ĩno oho nĩ hutĩtie mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magĩcokia na thutha wĩyathi wa andĩki a mohoro, arĩ hamwe na mĩkana kuma kũrĩ thirikari oro ũndũ ũmwe na marĩhi ma thĩ kana kwaga kũrĩhwo. We want to establish general order for the media sector. In labor movement, general order means that we have to establish wage council for the media sector, so that every year we have to fix the minimum pay for men and women who are working in the media. Nĩguo gũkinyanĩria wĩyathi wa andĩki a mohoro, thirikari yugĩte ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũthũrima mawatho marĩa marũgamĩrĩire sekta ĩno na kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka mogarũrũku maya. Riboti ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gũtemanio thĩinĩ wa cikaro cia mbunge ica ikuhĩ. A very competent team of practitioners in sector are reviewing the whole length and breadth of the laws, the regulations and the policies with a view of that fundamental structural reform in our sector. We have a compendium of the laws and of course the Parliament will decide whether they are moving with all the laws as an omnibus, is that what we call it, or they want to isolate them one by one. But we have several laws. Some of them are supposed to be repealed completely. Some of them are supposed to be amended. Ũmwe wa maũndũ marĩa matanyĩtwo gũthũrimwo watho-inĩ ũyũ nĩ mĩtaratara ya ũmemerekia wa tabarĩra cia thirikari na ũrĩa sekta ĩno ĩngĩgacĩrithio nĩguo kũhotithia nyũmba cia mohoro kwĩmathĩra kĩgĩna. The Constitution says that some things must be advertised in 2 newspapers of national circulation, isn't it? But then we have devolution. So you have a county far away trying to put an advert in English in a newspaper of national circulation. Yet within the county headquarters we have local publications and local media houses, isn't it? We need to adjust that so that then it's a balance between, are you now forcing counties? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.